kia Karaba-inĩ kĩriko gũkũ Ndumberi, na wambere tũracokeria gavana witũ Mũthure ngatho wa Matangi nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro gitũ na ihenya. Tũkoretwo hatũthumbũkĩte mũno mĩaka 45. Ĩno nĩ project ya community ya gũkũ Karaba-inĩ na Kangoya, tũkahe handũ ha gũka gũtahaga maĩ, no he mũndũ wacokire akĩyoera na tũtirahota gũtaha maĩ haha kũgĩa na access ya gũka gũtaha maĩ. No rĩu ũmũthĩ twĩna gĩkeno atĩ nĩguo kama surveyor kuma gwa county government ya Kiambu na mathima, na rĩu nĩtũrĩhotaga gũka gũtaha maĩ. Tũretwo tũgĩthiĩ kwa thirikari icio irarĩ ho hau mbere, gwĩ county government, kwĩ area MPs arĩa makoretwo ho magĩũka thutha wa MP Njenga, no tũtikoretwo na ũteithio. No nĩtũracokia ngatho kwĩ gavana atĩ o thutha wa kwĩhĩtithio thikũ cigana ũna, andũ ake nĩmoka ground na maruta wĩra kuona maumĩrĩro ma Matangi atĩ kĩrĩro gĩake gĩakinya kũrĩa no gũtũma arakuma andũ ake na mageka atĩ. Yes. Mũrori togũra kĩona nĩguo gĩikaro gĩkĩ gĩa miaka 45 rĩu kuma rĩrĩa twaheirwo mũgũnda ũyũ ũtuĩke wa community, na ene makĩheo kĩaya, no nĩ macokire nĩ kuona nĩ gwaikara makĩriganĩrwo nĩ kĩa mũingĩ makĩambĩrĩria kũrĩma. Rĩu ũmũthĩ ngenete mũno, yani nĩtũkenete mũno nĩ tondũ nĩtũrĩrĩire Kiambu County Government na magatũrehera surveyor moka mathima na matuonia harĩa mũgũnda witũ wakinyĩte na harĩa ũkinyĩte. Kuma rĩu hau twambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na kũrutĩra wĩra ta andũ a community ya gũkũ Karaba-inĩ, tũhũthĩre wĩ witũ.